Cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper Patriotic Front nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ magomanĩte kwarĩrĩria maũndũ kĩhĩri. Wiper one term komboa Kenya. Hamwe namo kĩama gĩkĩ kĩrenda President William Ruto arĩwe komanda mũnene wa mbũtũ cia Kenya eyumĩrĩe gũtarĩria kĩrĩa mbũtũ cia Jubaland kuma bũrũri tũrigainie wa Somalia ireka Kenya rĩrĩ ciĩrĩkanĩte kwĩgwatĩra icigo kĩhĩri cia kaunti ya Mandera na gũgũtua kambĩ ya gĩthomo kĩa bara. So this is simple invasion occupation. And that's why we really want to call on the commander-in-chief, who is William Ruto himself, to explain the situation. You should not send Duale. Kalonzo ugĩte mbirarũ icio itirĩ kĩrathi-inĩ kĩa ethari ngũĩ na ũguo president agĩrĩirwo nĩ gũtarĩria ũrĩa ciakungire Kenya na kũheo ũikaro. You cannot have men crossing with arms and coming to kill our people, and then you say they are refugees. They are not. Ona gũtuĩka mbirarũ cia Kenya ikoretwo bũrũri-inĩ wa Somalia kũiga thayũ birigiceni iria ciaiguanĩirwo ngirimiti-inĩ cia kĩmabũrũri. Kalonzo oigĩte gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩa mbirarũ cia kuma nja kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa Kenya ũrĩa irenda. I must also say, until Somalia is at peace with itself, Kenya cannot actually be at peace. Remember the bomb blasts and things of 1998, right? So, but that is no excuse whatsoever to allow Jubaland forces to cross into Kenya. Under what international treaty or law are they doing this? Hĩndĩ ũyũ Kalonzo nĩ akomithĩtie tharĩkĩra cia kĩũteti iria atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo magĩtũngio. Akiuga itikũmekĩra hahũ o yothe rĩrĩ ithurano cia njokero icũnĩirie icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge. You saw when Rigiji was returning home. I mean, men with the full assistance of the police bearing rungus and huge stones intending to commit murder on the expressway. What a shame. What a shame. If Rigiji had not changed the car that was in, they would have dropped that huge rock. Kalonzo nĩ akomithĩtie ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa kũrarĩirio gĩthurano. The people Mbere, I'm quite sure, all want them. And they can't wait. They can't wait to teach this regime a lesson. So don't show intolerance. Wait to be defeated in a democratic manner. Oho oigĩte kĩama gĩake nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay. Akiuga gũtirĩ mahahũra o mothe mekũmũgiria atabanie kambĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Thengia wa mahahũra ma kĩũteti na gũtharario kwa mĩcemanio kũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩgerera icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte kũrĩa ithurano cia njokero iharĩrĩirio. Mũng'ethanĩro ugĩte ndũragũra guoya na ũgũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria kambĩ-inĩ nginya rĩrĩa biringi ya mũthia ĩkahũo nĩ IEBC na aikia a kura mbere ya rũgongo maitĩke gĩthurano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.